jirani jimuno murimo wa kansa ni yogiete ade jimuno ni jona hauturaje na yeko mudoragireka mudwa ni muru murimo wa kansa kwa gimara afaga gushaje besha ngira matore mudwa ofrori wa anaja ni tukumenya murimo wa kansa tugiwe tugiwe matia na tugata kugeria kuhorana naguo tondu nogia tukihorana naguo tondu wono kite mirimo irege yakoragwo kwera go yakimerera woni murimo ukite kugia ade jimuno mithemba ya kansa ni miji muno no iria komu ni iriku dagitari ni magana na magana mithemba ya kansa no iria riu iragia bururi wa Kenya iria common iria ya kawaida iria uraikarango kaigua wa mbere ni kansa ya cervix ya ndumia njira ya nyugo ya mwana ni ingihite muno na mutino uria turi naguo ni ati iracoka kumenyeka ikurite muno namba igiri ni kansa ya athuri iyo itagwo muthiori kana cancer of the prostate gland ya gatatu ri ni cancer ya nyondo ciatimia ona thuri no magia cancer ya nyondo no ti aingi magia cancer ya nyondo no ni wega mamenye ugikano notizwe wone runyondo rwaku wi muthuri ona akoro ni kanini atia kena tashwishi kena gucenjia ni karaiba ni wega guthie kurorwo cancer yegi iratuika kawaida kana iratuika common muno thiini wa bururi wa Kenya ni cancer ya esophagus kana mumero ukona mundu uri aragia ni acenjia ni ambiriria kwaria na ihoe darahota kwaria wega iyo ni iratuika very very common cancer of the esophagus na irumaniriire na cancer ya nda ukona naguo mara na nda ya irio iria twitaga stomach agiki kawaida gikimombo gia kawaida kansa ya nda ni iraingiha muno ni turathii tukinotisaga ni undu wa rĩngĩ na rĩngĩ mawaganu marĩa mekuo nĩ tũrathii tũkĩnotisaga kuongerereka gwa kansa ya njĩra ya bata mũnene colon cancer nĩ ĩratuĩka very very common ĩyo nayo nĩ ĩratũgia ngothi rĩ nĩ kaingĩ mũno tũrathii tũgakorerera andũ nĩ magĩa na thĩna wa cancer ya ngothi ũkona mũndũ nĩ agĩa matũratũ nĩ agĩa ũimbo nĩ agĩa ũirũ ũirũ ũtarĩ wa kawaida no kona atĩrĩrĩ ũirũ-inĩ ũyũ rĩ kwĩna ũvimbe ũvimbe kana nĩ kũraimbaimba gũgatũndũthũka tuge gũtũndũthũka nĩ kũrĩ kansa ĩngĩraingĩha mũno twĩtaga leukemia kana kansa ya thakame ĩyo nayo nĩ ĩraingĩha mũno na ona nĩ tũrarigwo nĩ kĩĩ reciria rĩmwe nĩ mĩrĩre na research ĩyo no ĩrathiĩ na mbere nĩ kũrĩ kansa ĩngĩ ĩingĩhĩte mũno ĩtagwo ya pancreas kana rwari ũngũ kansa ya rwari ũngũ nayo rĩ nĩ common rĩu nĩ ĩraingĩha ona ya ini na ciĩhau iriganĩtie kansa ya ini na kansa ya rwari ũngũ nĩ ĩraingĩha mũno koguo icio nĩcio imwe cia iria magana na magana cia kansa tondũ hatirĩ kĩga gĩtangĩgĩa kĩĩ kansa tiga ũguo mwerwo nĩ njogua njoroge ndagwĩta njogua njoroge nĩ njoroge wa gĩthĩnji mwerwo atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgĩa kansa tiga rũcuĩrĩ na rwara indo ici ikoragwo na igego indo ici ingĩ ciothe no irware kansa ona mahĩndĩ nĩ marwaraga kansa mũno nĩ tũgũcoka kũrĩ nĩgetha tũrore kĩrĩa kĩrehaga rĩu kansa tondũ maũndũ macio nĩ tũrarĩrĩria.